Kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya kaunti iria iracangararire hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũkũria wa matũũra kaunti-inĩ ya Homa Bay, makĩonania maũndũ marĩa mahotete gũkinyanĩria kũrĩ mũingĩ. Mbunge ya Kirinyaga ĩgĩtongorio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ Benson Ngahũ nĩ matongoretie marĩa thirikari ya kaunti ĩhotete gũkinyanĩria kuma kũrĩ ũrĩmi na njĩra ya kũhũra njeki ikundi cia arĩmi hamwe na ũthondeki wa indo itiganĩte. Marehe haha na nĩ irehete andũ aingĩ mũno na nĩ ũndũ mũbange wega na ũkabangĩka na andũ aitũ nĩ marutĩte wĩra mwega na nĩ tũrakĩmacokeria ngatho. Koguo nĩ tũkũria andũ othe moke ma promote Kirinyaga, indo cia Kirinyaga nĩ indo njega, twĩna kahũa, nĩ tũkũragia makondobia, twĩna indo nyingĩ cia Kirinyaga, koguo andũ arĩa mokĩte moke ma promote products cia Kirinyaga tondũ nĩ products njega. Ngahũ ongereire mũtũrĩre wa andũ aingĩ matũũra-inĩ nĩ ũgacĩrĩte kumana na tabarĩra iria ikinyanĩirio. Pia mimi ni mkulima, niko na shamba Kitui, niko na shamba Machakos Mitaboni, na nimekuja kununua hii mbegu ya sukuma kwa sababu nimesikia F1 grade 1 na nataka kubadilisha. Niko na sukuma zingine ambazo nataka kwenda kukompea na kujaribu hii mbegu ambayo nimesikia ni ya hali ya juu na pia nimesikia haina acidity, so nataka niweze kwenda kuipeleka na kujaribu pale Machakos. Mwena-inĩ wake Gavana Anne Waigũrũ augĩte muoroto wa thirikari yake nĩ kũhũra njeki ikundi cia arĩmi nĩguo mahote kuongerera ikĩro cia indo iria marĩmaga. We have cross-cutting initiatives from healthcare to agriculture to women empowerment and youth empowerment, and our products are on display. We have increased revenue to our farmers over time with increase in produce. What we have done with regard to support to our farmers with inputs and also with technical support through extension services. Waigũrũ augĩte mwena-inĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ mahotete gũkinyanĩria ũtungata mwega kũrĩ mũingĩ. We have infused all the other support services such as health, because we know that when you don't have healthy community, you cannot have a vibrant and growing economically county. So I think what we can do is welcome all those who are in the devolution conference to come to our stand and see what devolution can do and the impact that it can have on the people that we serve. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.